Theophilus TV. Turamonyita ogeni ohara mundu ari muthenya ucio mundu othe ekaribu ari muthuri ari mutumia ari mwanake kana muiretu ona ciana nini Ngai wa murathime mugiuka kanitha ucio witu wa Njatha-ini Ngomongo we itura ria marurui mwikaribu mugiuka plus ninge no wirore TV ya Theophilus kana murata wa Ngai muthenya ucio wa utakahota guka Ngai wa murathime mukihariria guka na kwirorera. Karibuni sana, murathimwo ni Ngai mugiuka. Amen. Mwathani agocwo Theophilus TV na murata wa Ngai TV hamaritwa makwa njitagwo Stephen Kamande na ndi muhonoku na turita athuri a kigongona gia Theophilus Church Njatha-ini ni turamwitira mahoya ma o mweri maria magakorwo guku kanitha-ini witu wa Njatha-ini mweri 2 mweri wa 5 2025 kuma mathaa ma thinacara guthie na mbere maria tugatongorio ni theme ya deliverance kana ukuri. Mahoya maya magatongorwo ni Bishop John Gethire na inyuothe muri anyite ugeni. Wakana ciada na mathaithana ni amu ituteithagia kuonania uria turaigua na gutariria megie Ngai na njira iria tutangihota gutariria na ciugo. Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo maguta maria uitiriirio wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo wendaga uagocwo wendaga we gutuike ati we niwe hunjagia muno riu nie no thiage handu ngendaga gutamburwo ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-ini mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanikire, kwaya kuhoteka kanitha-ini waku kuri undu wahanikire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanikire tondu wa kwaga kurugama mwanya-ini uria wi waku Mwathani arogocwo tondu wa kwaga kumagara ugathaithane tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia ni o wakana wona ciada thaa 4 cia rucini thiini wa karabiceni-ini yaku wendete ya Theophilus TV na murata wa Ngai TV nitugie kariko. Mahoya hoyaga harĩ Mwathani, mahoya hoyaga harĩ Mwathani, ndonye harĩwe ũkanĩngwetereire. Handũ-inĩ ha kanitha wa Theophilus Church Njatha-ini ndi mutungatiri wa guku Theophilus Church Njatha-ini getwo Pastor Lucy Njoki ngamunyita ugeni muno makiria mugoka
mahoya ma mweri 2 kuringana na uguo twataririo ni ndungata cia Ngai guka kwanyu ni gugakenerwo muno. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Ngai amurathime mukihaririria guka. Amen, amen, amen. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukurumbuyagia tondu onawe ni uturumbuyagia. Riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai niyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko waku we murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV o hamwe na murata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Afilipi 4:6 yugaga ũũ: tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo niĩ Njatha na niĩ Salome Wambui turagwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo tarĩki 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ tũrĩ. Nayo theme ya mahoya macio ĩgakorwo deliverance kana ũkũũri. Mahoya maya magatongorio